Nĩngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ taũni-inĩ ya Moro, na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũkĩarĩrĩria hathara ya thutha wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yakĩhanĩkire mũthĩ wa gatatũ kiumia kĩhĩtũku. Itagũte mahinda ngwenda kwaranĩria na ahũri a biacara korwo gĩkuhĩrĩria gũkorwo gĩtwĩra hihi ũrĩ mũhũri wa biacara, mĩrũrũngano ĩyo yakũhutirie na njĩra ĩrĩkũ? Kwa marĩtwa nĩ Daniel Mbũrũ, mũikari na mũhũri wa biacara itũra rĩrĩ rĩa Moro. Mũthenya wa maandamano nĩtuonire marĩ ma thayũ, no thutha wa kamwana kũrathĩrwo haha na gũthũkia thibitarĩ ya haha Moro, ngĩcoka ndakorirwo nduĩrĩirwo nduka na ngoragĩrwo fridge ngakuĩrwo soda ciothe. Rĩu tuge onokorwo mĩrũrũngano nĩyekĩkire na yarĩ ya thayũ, nĩgwokire ikundi ciarĩ kuo na cikĩhota gũthũkia indo cia andũ, na no tũrenderea gũtara hathara. Rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ, ithuĩ tũgũcoka tũrore na kũna nũ ũgũcoka tũrĩhe indo citũ. Nĩ ngatho, reke njaranĩrie na mũhũri ũngĩ wa biacara ũkĩanjia na marĩtwa maku. Hihi no mwende ũndũ ta ũcio ũgecokera, na mũrĩ ta ahũri a biacara no mũkũmithie ũhoro ũcio? Hamarĩtwa njĩtagwo Anne Wanjikũ kana Kadot, na ndĩ mũhũri biacara gũkũ Moro, na no tũkũmithie mũno maũndũ macio mahanĩkire tondũ maandamano marĩ ma thayũ, na nĩtuonire anake aitũ magĩthiũrũrũka taũni na thayũ, matianangaga indo ciene. No nĩgwacokire gũkĩgĩa na gĩkundi gĩokire kĩrĩa gĩathũkangirie indo ciene na gĩkĩiya nduka ciene, ũndũ ũrĩa watũmakirie mũno tondũ Moro tũtirĩ tuona maũndũ ta macio. Na hihi mũngĩenda kũria atĩa honge cia ũgitĩri ndeto-inĩ ĩyo? No tũrie honge cia ũgitĩri matuongerere thigari tondũ security ya Moro ĩ thĩ mũno. Moro taũni gwatigĩtwo thigari 9 peke yake, icio ingĩ tũiguaga ciarĩ kwa mũndũ ikĩgitĩra ngũkũ na ng'ombe nĩgetha citikae gũthiĩ gũcinwo na itigathi kũiywo. Koguo ũndũ ũcio nĩ watũrakaririe mũno tondũ ti ũndũ wa kawaida atĩ kuona nginya mũnene wa borithi Murkomen akiuga atĩ andũ marathwo mathiĩ borithi-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa bata mũtũrĩre-inĩ wa andũ a Kenya. Tũgĩtiri hareke njaranĩrie na wakiri Madam Wakiri, hihi no ũtũtarĩrie watho ũrĩa ugĩte ndeto-inĩ ĩgiĩ maandamano na mĩrũrũngano? Nĩguo hamarĩtwa makwa njĩtagwo wakiri wa maitha wa Mũthama, na nĩ wakiri wa Gen Z kuma gũkũ Moro constituency yothe. Na ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ kĩhoto gĩa kana haki ya gũthii maandamano ĩho gatiba-inĩ gĩbungo kĩa 37, no haki ĩyo nĩ tinĩtio magũrũ kidogo nĩ watho, ndĩkae kũhutia indo cia andũ na ndĩkae kũrehe fujo. Koguo nyanake icio ciarehetwo, ĩyo nĩ yathaa gũthũkia haki ĩyo ya kĩrĩa ya maandamano, no anake aitũ arĩa nĩ Gen Z matiarĩ na thĩna. Na ũhoro wa thigari kũraga ciana, nĩ tũkwenda kuga atĩ gĩbungo kĩa 26 gĩa gatiba nĩ kĩragitĩra mũndũ gũkorwo ena haki yake ya mũtũrĩre. Koguo thirikari, tondũ nĩ inyuĩ borithi thĩinĩ wa thirikari ĩyo, mwagĩrĩirwo nĩ kũgitĩra ĩrĩa right ĩyo, no ti kũraga ciana citũ. Thank you. Mwĩroreri wa Inooro TV, ũcio nĩ uge wa aikari ahũri a biacara oro ũndũ ũmwe na wakiri ndeto-inĩ ĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yagĩtabanirio kiumia kĩhĩtũku. Na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera ngũhũndũra mwaro na studio thiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ mwena wa PC taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.